Muthenya wa muthi ni twethete Kairetu ke haha gakoretwo gakitrend kuria nenda-ini cia ukinyaniria ni undu wa kundu karathiete igongona muthenya wa Sunday kuria Blue Spring na Ruimbo rurekerwo rutari rwake arathie achangamkite muno na gwiciria video ni ngugwikirira haha nigetha ukimenye kiria turaririria. Ruimbo na rumwe ruria decoded ni igire rumwe rwa YouTube na ni audio rutire na video na riu ru ndirarutire ru ndireciria ni rwako. Aya tugithii hau ha gwiciria muthenya wa Sunday mwiroreri gwiciria ni urona Kairetu gaka uria Karatrend kuria nenda-ini cia ukinyaniria muthenya wa Sunday Ruimbo rurahurirwo urathi woete mic na courage nene muno niki kiratumite kana niki giatumire wicirie Ruimbo ru ni rwaku? Ni nyendete kuina muno na ni nyendete kiheo giakwa koguo ni ona ngiruta Ruimbo ru ndina gikeno muno riu ndireciragia ni surprise Adoreciragia niki miroreri pole sana nimukiwe nie nyendete gutheka no ndingithi go perform dress ya riri waro ino atumana maiki oyo tondu nimukorehanite iguru tondu kurehanite iguru wina kiroto gia kwigwatira nyumba cia gukomborithia ndugatangike ringi ni turakwenderia gorofa ya floor 5 haria barabara nene ya Thika Super Highway thutha wa Kenyatta University KU. Gorofa ino ina muigana wa unit 43 na ikarire mugunda wa fiti ya 70 by 30 na ndeto njega ni ati o mweri nyumba ino igagiria makiria ma ciringi 350,000. Nyumba ino turamiendia ciringi milioni 37 tu. Niguo kwigwatira nyumba ino na uhoro makiria tuhurire thimu namba 0728 316 057 kana 0797 751 913. Wihike marigitinite nebo gaitana hoha. Yes, gatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media ngonyite ogeni guko session itu ya Castro Media na ni nguhoyaga na giteo agikorwo urorera video citu na ndurora subscribe gakohoya subscribe na uhinye notification bell nigetha tuki-upload video ugakorwo we wa mbere na kwirorera na nie ngucokagiria ngatho ni gutuma tutwike number 1 Kikuyu online media Ngai wa moyo amurathime muno makiria muthenya wa muthi ni twethete Kairetu ke haha gakoretwo gakitrend kuria nenda-ini cia ukinyaniria ni undu wa kundu karathiete igongona muthenya wa Sunday kuria Blue Spring na Ruimbo rurekerwo rutari rwake arathie achangamkite muno na gwiciria video ni ngugwikirira haha nigetha ukimenye kiria turaririria. Yes, no nyende atugeithie na atwire etagwo atia na umite ko. Karibu sana. No nyende ugeithie mwiroreri umwire witagwo atia na umite ko. Mwiroreri wi mwega njitagwo Jerry Ann na nyumite Laikipia County. Laikipia ni mucii kana ni kuikaraga kana ona ugiuka igongona umite Laikipia? Laikipia ni kuo njiarĩirwo na no kuo ni kuo gicagi gwitũ kwa mamu witũ aikaraga. Aha, na koguo uraumite Laikipia ugiuka igongona? Ndaumite Umoja, njikaraga Umoja for now. Wikaraga Umoja. Niki wikaga Umoja? Ndokite Umoja gwetha wira na wira uria ndonire first ndokite 2023 ngiruta wira wa nyumba mwaka umwe kuri mweri wa gatatu ngitiga wira wa nyumba na ni ho ndoirwo ni mutumia ucio tuikaraga nake etagwo nyina wa Weru. Wira wa nyumba warutaga guku Nairobi? Kundu gwetagwo Kikuyu.
Haya, woyo ni wauga etagwo nyina wa Wawiru. Woyo na nyina wa Wawiru mugikara nake ri nikiwikaga riu hasa after gutiga wira wa nyumba. Anjoire ta mwana wake, njikaraga kũu ta mwana wake, no nĩ anjethagira wĩra, ona niĩ nĩ njethaga wĩra, no ti wa nyũmba. Wĩna mĩaka igana? 22. 22 years. Wĩ wa kaigana kwanyu we? Third born. Wĩ third born. Acio angĩ, acio anene aku makoragwo me wĩra kana makoragwo mũciĩ? Ici ingĩ nĩ ciana, erĩ me cukuru, ũmwe nĩekĩte athomire nginya form 4, agĩthiĩ college, tũkĩaga mbia cia kũmũrĩhĩra, aikaraga o mũciĩ. Ũcio ũngĩ arĩkirie class 8, ndathire cukuru, akoragwo o mũciĩ. Anene aku rĩu? Anini akwa. Anene? Anene nĩ erĩ anake erĩ, ũmwe aikaraga mũciĩ ndakoragwo wĩra, ũcio ũngĩ nĩ ahikanĩtie, no ndakoragwo atĩ wĩra mwega onake. We, okay, ni sawa. No nyende ũnjerethere thabarĩ yaku ya wĩini, wambirie atĩa kũina, nĩgetha tũgĩkinye mũthenya wa igongona ũrĩa kũrahanĩkire mũthenya wa Sunday igongona-inĩ rĩa Lois Mwangi. Niĩ ndambirie kũina ndĩ kana kanini, ndainaga nyĩmbo ciene, no ndiũĩ nĩ gũgakinya mũthenya ũmwe nyandĩke rwĩmbo rwakwa na ndute. Kwĩ 2023, 2024 ngĩthiĩ igongona rĩa Chef Gathemba, ngĩhoya Karangũ ngĩmwĩra nĩ nyinaga na ndirĩ na ũhoti wa kũruta rwĩmbo, nĩ hau Karangũ akĩndeithia ngĩruta rwĩmbo rũu. Haya, okay. Igongona rĩa Chef Gathemba rĩarĩ Blue Spring. Hĩndĩ ĩyo nĩguo waririe na Karangũ agĩkũrekondera rwĩmbo. Hihi rwĩmbo rũu nĩ ũcutĩte video? Nĩ cutĩte video na ndĩmĩetereire ũmũthĩ. Wacutire video rĩ? Wiki ĩyo ĩngĩ ĩrathirire. No nĩ Karangũ ũragũteithirie video kana no kũihang'ia? Karangũ nĩwe wanjarĩrĩirie kũrĩ andũ makĩrutĩra kũu, ngĩrĩhĩrwo audio na video. Wow, nice. Wĩna nyimbo cigana ciothe iria ũrekondete kana no rwĩmbo rũmwe? Ndĩna nyĩmbo ta 20 iria nyandĩkĩte na rwĩmbo no rũmwe rũrĩa ndekondete. Nĩ igĩrĩ, rũmwe rwĩ YouTube na nĩ audio rũtirĩ na video, na rĩu rũu ndĩrarutire rũu ndĩreciragia nĩ rwakwa. Aya, tũgĩthiĩ hau ha gwĩciria mũthenya wa Sunday. Mwĩroreri, ngwĩciria nĩ ũrona kairĩtu gaka ũrĩa Karatrend kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Mũthenya wa Sunday rwĩmbo rũrahũrirwo, ũrathiĩ woete mic na courage nene mũno. Nĩkĩ kĩratũmĩte kana nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie rwĩmbo rũu nĩ rwaku? Nĩ nyendete kũina mũno na nĩ nyendete kĩheo gĩakwa, koguo ona ngĩruta rwĩmbo rũu ndĩna gĩkeno mũno. Rĩu ndĩreciragia nĩ surprise. Ndĩreciragia nĩkĩ? Mwĩroreri, pole sana. Nĩ mũkĩũĩ niĩ nyendete gũtheka. Ngũria atĩrĩrĩ, mũthenya wa Sunday rĩ, nĩ ũrahete DJ rwĩmbo rwaku? Ndĩramũhete, ndethanĩte nake mũno nginya akĩhe namba ya WhatsApp, ngĩtiga ndamũtũmĩra. Rĩu ndaikarĩte seti njetereire. Nĩ sawa. Haya. Ũkĩhe DJ rwĩmbo, ũgĩikara seti, ũgeterera. Rĩu rĩ, haha ndĩrona wĩ gatagatĩ ka aini, wĩ thĩinĩ wa aini. Rĩu waigua beat kana rwĩmbo rũkĩambĩrĩria ũgĩciria nĩ rwaku. Haya, ũramenyire atĩ rwĩmbo ti rwaku after rĩu kuoya mic, tondũ ũrathire woete mic ya mũini
uramenyire ate rwimbo ti rwaku Ndarikia ku dance nä rä o ndaiguire thauti ti yaku. ngåria atä rwimbo rå nä rå hianaine na rwaku Ndaiguä te beat ihana ta yakwa. ngwiciria ngwä kä ra nyimbo icio igä rä haha rwimbo rå rwaku nä ruo å racutire video kana nä rå ngä Nä ruo ndä racutire video. video ä rauma må thenya å rä kå Irauma muthenya wa umuthi. koguo ko upload umuthi nä ngwä kä ra link haha nä getha mwä roreri athie differentiate nyimbo icio å ra YouTube channel yaku ä tagwo atä YouTube channel yakwa njĩtagwo Ann Mombi. koguo tå gå thiä kå rä a kwa Ann Mombi twerorere rwimbo rå rwaku rwerå haya rä u rä nä waigua rwimbo ti rwaku waigua rwimbo ti rwaku rä nä kä kä rokire meciria-inä maku Nĩ ndamakire ndambire ngĩmaka no ndiakuire ngoro tondũ no ndathire na mbere na kũmũinithia. haya nĩ tuonire reaction by the way na tũkĩona nginya ũgĩka ũguo DJ nĩ ta DJ mwarĩ karĩko atĩ nĩ rwĩmbo rwaku arathaka ndonire ũgĩka ũũ haya ndwakuire ngoro after that rĩ nĩ wa performire rwĩmbo rũu wahete DJ rĩ hihi nĩ wainire after rĩu rwĩmbo rũrĩa rũtarĩ rwaku rwathako ndiainire rwĩmbo rũu twainaga nĩruo rwarĩ rwa mũico no keki yatinirio na igongona rĩgĩthira ũguo. Pole sana na ngwĩciria next event ĩrĩa tũgacemania no nginya ũga perform ma DJ maya maitũ nĩ ma DJ mega mũno nĩ manyitagĩrĩra iheo and it's so unfortunate that ndona perform rwĩmbo rũu rĩu mwĩroreri ngwenda njĩte rĩu mwene rwĩmbo rũu rũrĩa rũrathakagwo rũrĩa rũtarĩ rwa our sister here rwarĩ rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Kachupa na Kachupa nĩ agũkaga nĩ getha atũtarĩrie atĩrĩrĩ hihi after rwĩmbo gũkinya atĩ nĩ aigua rwĩmbo rwake nĩ rũrathakwo arabu ona Kairetu goka kanyita maiki kamũtunya maiki atwĩre nake nĩkĩ kana gwathire atĩa na nĩkĩ eciririe. Yes, reke tũke na Kachupa nĩ getha tũkorwo tũkĩaranĩria nake. Yes, mwĩroreri twĩna my brother haha my brother uyu aranyitire mic muthenya wa Sunday arona ni yaguthwo na njira nene muno nginya aramaka by the way ni urakiona video-ini iyo uria arakimaka karigwo kari gani karibu sana. Yes, thank you so much. No nyende wige mwiroreri. All right, ndimagithagia ya man Vidigales Bobicon Selector is your boy Kachupa mini aje na samangania aje katambe kashike. Yes. Karibu sana. Kachupa nitucemanagia muno kuria nenda-ini na nginya physically. Nitucemanagia muno magongona-ini turi o arata. Koguo muthenya wa Sunday ndirenda tuthie direct. Yes. Muthenya wa Sunday. No tutana aria uhoro wa event ya Sunday ri. Ukoragwo wi muini. Yes. No nyende wire mwiroreri wina ta nyimbo cigana uguo na kuria mangikora nyimbo ciaku. Alright, niye God muini, God content creator no kondabire kurugama hanini. Na apart from that ni God social media manager. Field in ya digital marketing. So gashokire gai gathe ni ndu ucio. Nyimbo ciakwa ni nyingi ci hari mwena wa YouTube. No uthi usearch Kachupa kana usearch katambe kashike wone nyimbo icio. Na hihi no ngumuhutiria ruria rurakiri hari Blue Springs hutia rou Ngai nĩ ndoka ndĩnyihĩtie nyarĩrĩ-inĩ ciaku nĩ njũĩ niĩ ndĩ mwĩhia ndahoya ũnjohere ndahoya ti gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku Ngai wandathima na irathimo ngerahĩra ũhotani nĩ kũrĩ manyonagĩrĩria ũrĩa niĩ ndahukire nĩ kũrĩ matũire maigaga atĩ niĩ ndigatherema na no kũrĩ metereire mũthiro wakwa Ngai niĩ ndahoya ũmũthĩ ũcehere ũnjenjerie gĩtama. Thank you so much. Tutanathi na mbere ri riu ndirenda Kairetu gaka gatuhutirie rwimbo rwake negetha tuigue kana nyimbo icio ni ciratwarana. Aya hutia rwaku ruria ureciragia ni ruo rurahurwo hutia hutia uguo andu ni makuigua.
Olambalaria noteyo muthamaki wa thamaki oinamirĩrwo na ũgocwo we ũtũgĩrĩte mũno igũrũ wa ngai ciothe nĩwe njambĩrĩria ũhoti mũrũi-mbara mũnene nĩwe warũgamirie magũrũ makwa igũrũ rĩrĩa ndathinĩkanĩtio thũ cietereire thire ũkiuga na gũtarĩ ũguo mwana wakwa arũgama ũgĩtũma maitho makwa meyonere ũtheri waku. Wow, a very nice song. It's a very nice. No ndiraigua cigĩtwarana no nĩ ũgũtwĩra hau comment section nĩ ũgũtwĩra ũrĩa kũrathiĩ. Kachupa. Yes. Muthenya wa Sunday kwanza rwimbo rũu rĩ nĩ ũramenya niĩ nĩ gĩhĩtũkagĩra comment section mũno na nĩ nyendaga rĩu mũndũ agoka haha ngamũria kũringana na mawoni ma andũ. Rwimbo rũu ndĩraigua andũ aingĩ mũno makiuga rũhana rwa Phyllis Mbuthia. Ũhoro ũcio we ũngĩoya atĩa? Okay, ona nĩ nyonete ũguo tondũ wa maitho tu arũthiomi. Ona nĩ ũrona? Nĩ ndĩrona ona ite postete nginya YouTube ona ite postete nginya TikTok. Hena andũ mambirie kuuga nĩ irarĩana na rwa Phyllis Mbuthia. No reke ngomakia ngwire rũbũ ndandwandĩkĩte tene mũno ndandĩkĩte tene mũno so na nĩ ndaikarĩte mũno itarũrekereirie so hĩndĩ ndarũrekereirie rĩ no ga period kauga Phyllis Mbuthia rwĩmbo rũu rwake rũgĩtrendi bado so ngĩrigwo hai nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere nginya ngĩhũrĩra Phyllis Mbuthia ngĩmwĩra hai atĩrĩrĩ hena rwĩmbo rwĩhoi na andũ marakomenti makauga nĩ rũhanaine na rwaku na rwĩmbo rũu sincerely speaking ndarwandĩkĩte tene atĩ ndingiuga atĩ nĩ kũhanania kana kind of akĩnjĩra we ndũkamake posti rwĩmbo ĩtininanagĩra nyeki na she's a very good mom na ngiuga it's well ngai mũrathime nĩ ũndũ ũndũ citorora okorwo nĩ andũ angĩ rĩ no matter wandĩkĩte mbere kana wandĩkĩte thutha rĩ it could be another story but I appreciate it na nikasema let's move on. Yes. Nĩ wauga na nĩ watũrethera ũrĩa mwahandũrire issue ĩyo na Phyllis Mbuthia nĩ tuonete andũ aingĩ mũno nginya magĩtwarana magoti-inĩ na andũ makĩgucania nginya kũrĩa nenda-inĩ ndaneka interview nginya ya aini mũndũ ũkaigua mwenye uga huyu alichukua wimbo yangu ũndũ ũcio ũroire atĩa kana nĩkĩ ũngĩra aini ma learn from the Phyllis Mbuthia how mwahandũrire issue ĩyo? Ũndũ wa mbere rĩ nĩ koragwo he maũndũ intentional na maũndũ matarĩ intentional so nĩ ũbataire ku understand atĩrĩrĩ mũndũ ũcio eka ũndũ ũcio intentional kana eka ona toy kana kind of nona so hena andũ wonaga biũ makobia nyĩmbo nyingĩ straight ngina mistari ngina beat ngina kĩ ti wega but on the other hand wĩko ũgwĩkĩte ũndũ ũcio ata ũtarĩ na mũrũgamo fulani kana ũtarĩ na knowledge atĩ hauma na ũndũ ta ũcio ũngĩ rĩ mũndũ ũcio your second party rĩ abataire understand na ndũgacokera ũguo rĩngĩ na understand ona ti wendi waku gwĩka maũndũ marĩkũ maũndũ ta macio so andũ arĩa mekuo na arĩa maroka na arĩa matũire nyĩmbo cingĩhanana rĩ mũndũ nĩaroraga kana ũndũ ũcio ũrarĩ intentionally kana ũrarĩ kana nĩ gũbangwo kana nĩ ũndũ ataroĩ okorwo nĩ ũndũ ataroĩ it's well no okorwo nĩ ũndũ oĩ then mathio na kũrĩa magathiĩ okũrĩa cikaumĩrĩra. That is very nice. Rĩu ndĩrenda ũtwerethere situation ya Sunday. We ũthiĩte nĩ waigua rwĩmbo rwaku nĩ rwathakwo by the way mũndũ ũinĩte nĩ amenyaga rwĩmbo rwaku rũngĩthakwo beat ya mbere nĩ ũkoragwo ũkĩmenya iyo ni song yangu rĩu ũtwĩre ũrĩa kũrathire arabu ũrona maiki ndĩrĩ guoko-inĩ niĩ rĩ nĩ consider mbere ngamaka tondũ rĩrĩ nĩ harĩa ndĩronire tondũ ndirĩ mũgeni stage-inĩ rĩ no nginya act like it's just normal tondũ niĩ ndĩrakinyĩte handũ ngiuga atĩrĩrĩ ona rĩngĩ ona ndigũthaka rwĩmbo rũu kana ndikũhũrĩrwo rwĩmbo kana ona ndigũ perform tondũ ndĩraingĩrĩte igongona-inĩ rĩu kĩndũ thaa kenda no ndaingĩrĩte o gatene so ndĩgũtinda ngĩhoya rwĩmbo ndiraheo rwĩmbo nĩwanyita rĩu ndĩraraka ndĩroria atĩrĩrĩ mũrakũhe rwĩmbo njũkire ndaruta mbia ona mbia iria rĩngĩ ndaruta rĩ nĩ nyingĩ gũkĩra cia mũndũ ũrĩa waingĩra thaa ici aheo rwĩmbo nĩkĩ mũkorwo mũhana ũguo tũrakaranĩra mũno nginya wa rwĩno ndĩramwĩra na ndĩramwĩra Kairetu ena Kairetu getagwo Suzimo kanjĩra atĩrĩ woi siwambie wanipe wimbo ndĩrawarĩ no atĩrĩrĩ bas okorwo mũtiahe rwĩmbo rĩ Kairetu gaka tokai kahei rwĩmbo niĩ ndirĩ na cuguri na marĩmbo macio na mũtiũmanya ũrĩa angĩ-perform nona so Kairetu kau ndakĩra thiĩ harĩa stage-inĩ kararũgama hau nĩgetha gakĩheo rwĩmbo rĩu nĩ njikarĩte ũguo rĩ DJ nĩ anyonete o mathaa macio mangĩ ma mbere-inĩ nĩ nyingĩrire tene so ranjĩra
nĩngwĩkĩrĩra rwĩmbo waikara oha ndũhatinde ũkĩmaka we rwĩmbo ndĩrakĩrwo ndagĩkĩrĩrwo nĩkĩo ũrona ngĩcomoka ũguo ndĩraumĩte na hau ha DJ ndĩraingĩra ũguo rĩu ndingĩthiĩ gũ-perform dress atĩrĩrĩ Waru ĩno atumana maiki ũyũ tondũ nĩmũkũrehanĩte igũrũ ndauga atĩrĩrĩ harĩ ngwĩtua reke tu ndĩmũne maiki tondũ ndienda gũtuĩka atĩ maũndũ maingĩ yani so ndahe mũirĩtu maiki tondũ ndĩronire kwanza oka na gata kangĩkĩrĩte haha ndamenya basi rĩu nĩyo marabanga ĩno nĩ wabici ĩno nĩ wabici so maiki ndigũtiga oya na ndĩrathiĩ kũmũjoini moko twĩke atĩa tũthiĩ na mbere na rwĩmbo Thutha ndeka nini rĩu haiya agĩthiĩ kũina rĩ rĩu haiya ti rwake nyingĩ ndĩramaka rĩu nĩho ndambire ndĩrarũgamia rwĩmbo ndĩrauga nĩ aje so tondũ nĩatuĩkire embarrassed mũno ta mũndũ mũgĩ kana ta mũndũ ũngĩkorwo na wĩ station-inĩ ta ĩyo ndona ti wega atuĩke embarrassment ĩyo ndĩkamũkururie mũno ndĩramwĩta o rĩngĩ hau stage tũine nĩgetha at least nake akĩigue sawa onokorwo ndana perform rwake rĩ at least nĩaraiguire kĩrĩa onake na nĩ ũndũ wa perform ũguo na okorwo ndinamwĩta rĩ ona ndũngĩamwĩta haha ĩtiguo so it's very good to react positively on anything regardless yes wow ndĩrona andũ kũrĩa nenda-inĩ magĩgwĩta husband material ũrĩa ũrahandũrire kaishu kau we ũndũ ũcio ũragũtwarithia atĩa ũrĩa andũ mara-react nĩ ũndũ wa kaũndũ kau karahapenire ũndũ ũcio na ta rĩu rĩa mbere rĩ ndĩrambire ndaikĩrio Link nĩ mũndũ wĩtwo Links Furniture tondũ nĩ tũrutaga nake wĩra hau nĩ my boss rĩu rĩ anjikĩria rĩ ndarigwa rada so ndĩrateng'era ndĩrarora ndona haiya reke ndĩratrend mĩtambo-inĩ onani ndina take maũndũ maingĩ kidogo rĩ anjikĩria tũ screenshot twĩrĩ atĩ this guy is so mature ndauga wow this is so nice rĩu rĩ okay ũtũmĩirwo nĩ boss yaku kanyamũ ta kau ũguo rĩ it feels so good nona mũndũ aiguaga akenete na agatĩka na maũndũ macio nĩ matũmire njigue na nĩ wega onokorwo ndirũĩ kana nĩ gagũtrend kana gatigũtrend rĩ nĩ wega every time ũgekuithagia ta mũndũ kana ũkareact maũndũ ũrĩa gũbataire kana yani ũgeka maũndũ ũrĩa magĩrĩire ũgateithia arĩa angĩ na wateithia arĩa angĩ rĩ ona nĩ ũgateithio yes wow thank you very much na nĩ thengio mũno nginya nĩ kũhandle ũrĩa ũrahandle situation ĩyo hena andũ aingĩ ũngĩona mũndũ ena ma feelings make ũkorwo nginya kairĩtu gaka ngoro nĩ yainama no nĩ ũrekire ũndũ mwega mũno by the way na mwĩroreri kairĩtu ke haha na watwĩra ũrutaga wĩra Links Furniture niĩ ngũhoya Links Furniture mbere ya kamera ĩno kairĩtu gaka kena rũimbo rũrũ na nĩ rũu ũrona arahĩngĩcithania nĩgetha ndakanahĩngĩcithanie rĩngĩ reke akorwo ena igĩrĩ nice koguo your boss nĩnjũĩ nĩ akuona video ĩno is a very good man nĩ akuona video ĩno anyitĩte kairĩtu gaka ona angĩkorwo akũrecord kangĩ kamwe rũimbo nĩ rũimbo cika rũimbo rũmwe at least akorwo ena igĩrĩ nona ndakũhĩngĩcithania mũno nĩrĩkoragwo ona kĩndũ kĩramakiria nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndagacaririe mũno kairĩtu kau kana kairĩtu gaka gwĩtwo Ann ndagacaria after event ndiramwaga tondũ ndĩrenda kũmũria atĩrĩ reke njigue rwĩmbo rũu rwaku njigue rũhana atĩa kana nĩ rũrarĩana so hĩndĩ ĩrĩa twacemania nake rĩ kĩndũ kĩa mbere tondũ irarĩ maindi no reke njigue rwĩmbo ndĩmũcarĩtie nginya mĩtambo-inĩ ndirona rwĩmbo ndirona kĩ nginya ndona page yake ya TikTok ndekĩrĩte acoka njĩra nĩ agũgĩkĩra agĩtũire ũmũthĩ so nĩ ndĩrendaga kũruona no after kũrũigua rĩ ndona ona rũtihanaine ndarigwo atĩrĩ nĩkĩ gĩtũmi so me I think Ngai nĩ atũmagĩra njĩra nyingĩ mũno nĩgetha akinyanĩrie mũndũ kĩoneki-inĩ gĩake naigua mũirĩtu ũcio umĩte haraihu na mũirĩtu ũcio nĩ mũirĩtu ũngĩtũmĩte tondũ okorwo ndaitũmaga ngĩrĩ ona kũu gĩcagi so ũguo ikarĩte na hau Ngai amũkinyithĩtie rĩ ona gũka kũngara maiki ĩyo rĩ ũngĩmũria wega rĩ no arigwo nĩ atĩ araiguire kana nĩkĩ kĩrathire na mbere so it's just a force nĩ Ngai wikagia mũndũ wethio maũndũ macenjie maũndũ meke atĩa macenjie nacio reaction icio rĩ
na ningai arekira kindu wewe tabiciria na mundu fulani uratuma ikio uyu so I had to react that na maundu mothe meka ni undu wa wega na yes wow thank you very much na thengi muno na nginya gugwita ugitekera guka Kairetu no nyende ni watwira nduri na wira ni watwira Ruimbo wina rumwe no nyende uheane namba yaku ya thimu taringi mundu angikorwo ena wira hau kana mundu ungienda nginya go support ministry yaku uria agikunyitia tukirikireria namba yakwa ni 0793 054 736 Shokera 0793 054 736 yes kundu kungi social media wina Facebook njitagwo Jerry Ann ni page kana ni account ni account we TikTok Jerry Ann wow nigwikira namba yo haha githiu kana ni haha iyo ina yellow niyo namba ya Ann ungienda kwaraniria nake ungienda kumusupport taringi wina wira hau no wende kumwitira kana taringi no wende kusupport ministry yake ni ukuhura namba yo na mukorwo mukiaraniria ngwiciria tukurikiriria hau Kachupa thengio muno ni gwitikira guka na ni njui ona boss wa Links Furniture kuria mwena wa by the way mwena wa ofisi nyingi mwena wa ofisi nyingi 44 opposite Naivas just opposite Naivas twina showroom nene hau muno na mwena uyu ngibaro turi nayo so ungiuka no one no one dining everything as long as ni furniture jokerie kambuni ingi iri iratumite ngina thie kuria tondu ndirathite gu support igongona ria Lois Mwangi na mana kindu miaka nyamu kanini ndiramahe na niyo shatire directly hindi iyo iraita property depot ni maragwetirwo hau kamacokeria ngatho totiganio ri ringi ndingironekire kundu kuriku so kamacokeria ngatho cio nao mendagia properties me everywhere Facebook kila mahali at property depot ona shatio no jikirite no yao na boss wa Links Furniture umenye turenda riu uteithie Kairetu gaka Ruimbo ruru rumwe tu arafu maundu macio makoro na ona maona ri mwa matagire umumere no ai murera ivi mareto property depot your trusted property partner yes no ne mwa matagi more ahota kurihiro ngina video so bas na tondu Kairetu gaka ni gathiite wega ri na nigetumite uria gubataire na ithire tukanyitirire yes tukurikiriria hau na ni njui Kairetu gaka life yake ni gucenjia kumania na ihinda riri maundu mothe marehagwo ni Ngai na tukuoya undu ucio positive na tukorwo uria tungihota gugatindika level iyo ingi na Ngai ni aguturathima muno makiria na ni ngucokagiria ngatho agikorwo ni urorera video citu na ndu ra subscribe kakuheana giteo subscribe na uhinye notification bell negetha tukiupload video ugakorwo wa mbere na kwirorera niĩ Gitutimo Castro nginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda sana.